Ha marĩtwa njĩtagwo wa Jeff Wilson Mwangi, mũjumbe wa wodi ĩno ya Menengai, Nakuru Town East, na ũmũthĩ tũkĩte haha nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa tuonete thukuru-inĩ ũyũ witũ wa Teachers Comprehensive, tondũ mũthenya wa ira mbura ĩrĩa yothe ĩraurire, maĩ mothe ma kuma kĩrĩma Kagoto nginya kũrĩa Mũrũnyũ na Ndũndũri, maĩ mothe mararehwo gũkũ gwitũ Teachers. Na ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩ mũthenya wa ira ciana itinahota nginya kuma irathi, cirakuagwo nĩ aciari ao na mĩgongo, na no juzi tũronire maĩ maya makuĩte mwana mwena ũyũ ũngĩ wa Milimani o wondi ĩno itũ. Nĩ tũrenda kũria KENHA na KERA manyitane na county government moke matwehererie maĩ maya, tondũ nĩo mathondekire barabara, makĩrehe contractor agĩũka agĩkĩra culvert ciothe ikĩroria maĩ thukuru na estate-inĩ citũ. Rĩu tũrenda kũmoria na njĩra ya gĩtĩo na through governor witũ Susan Kihika, maĩ maya marehetwo gũkũ moke manyitane three departments moke matwehererie maĩ maya. Ona tũthondekete barabara citũ, ona tũthambĩtie drainage, wĩra ũyũ tũrona ũrĩ o wa tũhũ, tondũ maĩ maya mothe marehetwo gũkũ. Na nĩ mũrona cukuru ĩno nĩ cukuru ĩna ciana nyingĩ, ciana hakuhĩ 2000, no rĩrĩa tũrĩona mwana ũmwe witũ nĩ anyua maĩ, ũrĩona thirikari yothe yũkĩte haha. Nĩkĩo tũrenda kũria thirikari, gaka nĩ kahinda karĩa kega moke matũteithie mahinge maĩ macio, karabati icio ciothe irehete maĩ thukuru ĩno through kiti, maĩ macio mahingwo, nĩ matwarĩre maĩ barabara-inĩ yao nĩgetha matware kũrĩa lake, nĩgetha ciana citũ itikae gũkua nĩ ũndũ wa maĩ maya. Ha marĩtwa niĩ njĩtagwo Karanja, na tũkire haha tondũ mheshimiwa wa Jeff nĩ atwĩtire tũhana MCAs, na tũkire tondũ maĩ mothe ma kuma kĩrĩma Kagoto na nĩ ta maretirwo mũcemanio wa aciari cukuru. Rĩu maĩ maraihũrire gũkũ, maraihũra irathi, aciari mararemwo, nginya ciana iragĩragwo nĩ aciari, na hĩndĩ ĩyo rĩ maĩ mokĩte cukuru. Na mũndũ ũrĩa ũratũma maĩ moke cukuru nĩ injinia mũgima, monereirie maĩ ma barabara makamonereria cukuru, ũkarigwo atĩrĩrĩ. Na nĩkĩo njugaga rĩngĩ ona andũ angĩ atĩ hakiri gwĩciria, gwĩciria Kenya gwĩciria ĩkoragwo ĩ hinya mũno. Ũrona andũ atĩ matirĩ rĩndĩ mwana angĩkua gũkũ rĩ, thirikari ng'ima kuma na gũkũ Ministry of Education mokĩte gũkũ marehetwo nĩ ndege magũage gũkũ. Ithuĩ tũtirenda kuona ndege cianyu. Can you contain the water? Maĩ maya maroka rĩ nĩ moywo, mekĩrĩrwo drainage njega, mekĩrĩrwo makarabati magere underground, matwarwo Lake Nakuru. Rĩu ũrarigwo atĩrĩrĩ, tondũ aya nĩ maronereirie maĩ gũkũ rĩ, maĩ rĩ nĩ marathoma CBC ĩno nginya mũraremwo nĩ kũmĩta, mara nĩ CPE, mara nĩ CBC. Rĩu maĩ marokire gũthoma gũkũ, kana mũrarehe maĩ nĩgetha mũrehe tũtarũ, ciana igĩthome CBC ya tũtarũ, kana nĩ kana mũrenda gũthondeka swimming pool? Thirikari nĩ ĩtige ũrimũ, na nĩguo njugaga always, ũrimũ nĩ atĩrĩrĩ, mwana atakuĩte thirikari ndĩngĩka atĩa? Rĩu aciari nĩ mararamikire, mau nĩ makarabati maronereria maĩ haha, na nĩ ũramenya maĩ maya rĩ, njĩra yamo nĩ yũĩkaine ũrĩa mathiaga rĩki. Koguo nĩguo tũroria thirikari na county government, tondũ ĩna disaster management governor, ciana nĩ igũkua gũkũ, na ciana ciakua nĩguo andũ megũka atĩ ciana nĩ ireke. Hĩndĩ ĩyo mwana angĩkua gũkũ, nginya arimũ nĩ megũbutwo. Head teacher erwo ndarahũthĩra mũtwe, na rĩu ahũrĩte thimũ akahũrĩra arĩa angĩ. Ĩno rĩ, tũrerwo atĩ Nakuru is a city, nĩ city ĩtarahota kũ maintain drainage. Nĩ city ĩrĩkũ ĩno rĩu? City ĩno maĩ maraihũra kila handũ, street gũtirĩ handũ hatarĩ. Koguo rĩ, okorwo nyamũ nĩ yatuo city, can it maintain the city status? Na andũ arĩa marekĩrwo manengerwo manage city, can they transform their mental cognitive mentality into a city management? Tondũ ũrimũ ũrĩa twĩnaguo, tũnengeraga quacks, tũkanengera pedestrians maranike city. Mũndũ ũtarĩ na akiri nĩwe maranengerwo gũkũ, mũndũ ũtarĩ ũtoĩ wana manage disaster nĩwe aranengerwo gũkũ nĩ ũndũ wa kũ balance kĩ political equation. Nĩguo tũraiga atĩrĩrĩ, rekeni tweherie incompetency, rekeni tweherie ũrimũ, na rekeni tũtige gweterera mwana akue tũke tũrĩre maithori ma mamba gũkũ. Ũngĩona gũkũ mwana angĩkua, ũngĩona ũrĩa atumia mangĩrĩrithia gũkũ makiugaga atĩ nĩ mathurirwo, wathurirwo rĩu wĩha? Atumia acio othe tũrerwo andũ nĩ matige ũrimũ. Ha marĩtwa njĩtagwo Joseph Munyĩrĩ, niĩ nĩ niĩ councillor ũrĩa wambĩrĩirie gũkũ mbere ya MCA mokĩte, na no niĩ deputy mayor wa Naikuru, na ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ. Na cukuru ĩno nĩ cukuru ĩrĩa tũrehaga ciana citũ tondũ tũrĩ aikari a area ĩno. Na thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene thĩinĩ wa cukuru ĩno nĩ barabara ĩno ya gũthiĩ Nyahururu, tondũ maĩ maumaga kũrĩa kĩrĩma, na kĩrĩma gĩkoragwo kĩhana ihiga. Ihiga nĩ ta ibati, maĩ mothe magaikũrũka. Marĩkia gũikũrũka, andũ a Kenha makonereria maĩ macio mwena wa kĩanda. Na nĩmo mokĩte nginya cukuru-inĩ ĩno, tondũ cukuru ĩno nĩyo ĩ hakuhĩ na barabara ĩyo. Rĩu tũkoria atĩrĩrĩ, maĩ maya moka gũkũ rĩ, na Keniha nĩ mainjinia marĩa manene tũĩ me, tiga rĩu a county rĩ, arĩa manene a national government rĩ, gĩtũmi gĩa kuonereria maĩ mwena wa kĩanda rĩ, aikari a itũra rĩrĩ na ciana ciao gũtirĩ ũrahota gũteithia ũngĩ, tondũ mũciari akiuma nyũmba nĩ maĩ, agĩũka cukuru kũgĩra mwana nĩ maĩ, akĩinũka akuĩte mwana nĩ maĩ, maragwo othe maĩ-inĩ, nĩ ta swimming pool, mũthuri na mwana na mũtumia othe maĩ-inĩ. Rĩu tũrahoya atĩrĩrĩ, MCA witũ nĩ ageretie mũno tondũ nĩ ahingũrĩte drainage ciothe iria ciĩ gũkũ wondi ĩno, no maĩ marĩa mararutwo kũrĩa nĩ Keniha ĩkarehe gũkũ rĩ, ona drainage ĩyo yothe ahingũrĩte rĩ, gũtirĩ ũndũ kũrahota gwĩkĩka tondũ maĩ maroka na mahiga, magoka na tĩri, maka block. Twahoya tafadhali atongoria aitũ arĩa twacagũrire, ũkai mũtũteithie. Mwarekereria mwana ũmwe akĩrĩ wa Jeff atuĩkire kĩ? Mwana ũmwe nĩ mbogo? Tafadhali MP witũ Bwana Gĩkaria, Senator witũ tafadhali umĩra kũrĩa ũrĩ, ũka. Gavana witũ ũka tafadhali, twana nĩ tũrĩkĩtie kuonga rĩu, ũka rĩu kũruta wĩra twetereire tafadhali. Tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrahoya nĩ mũtũteithie tondũ Ngai nĩ atũrathimĩte na mbura, na mbura nĩyo ĩtũhũnagia, tũtingĩkacibu mbura. No rĩrĩ, ithuĩ twĩna hakiri rĩ, tũti contain maĩ maya? Tafadhalini, asanteni sana. Twĩ haha ta aikari a Mĩnĩngai, ha marĩtwa njĩtagwo John Mũthoni, niĩ ndĩ opinion leader thĩinĩ wa Nakuru East na Mĩnĩngai, ndĩ mũikari wa Mĩnĩngai. Nĩ tũkĩte haha nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa twĩ namo thĩinĩ wa Mĩnĩngai. Wa mbere njũrie andũ a Keniha, nĩ monereirie maĩ cukuru, tondũ monereirie cukuru ya Kiti, Magĩcoka makĩrehera mũtaro thĩinĩ wa cukuru ĩno itũ ya primary, na maĩ nĩ marathumbũra ciana citũ mũno, nĩ tondũ ona mĩtaro ĩrĩa mekĩrire nĩ mĩtaro ĩna mathĩna ĩngĩrehe ona mĩrimũ thĩinĩ wa ciana citũ. Tũrie andũ a Keniha mokĩre matige kũnyua cai wabici, matige mĩcemanio ya mahoteri, moke ground mone ũrĩa kũhana. Ũrĩa ciana citũ irathiĩ. Marĩhagwo na mbeca cia mũingĩ, na mbeca ici cia mũingĩ ti cia kũrĩa tu mandathi hoteri, nĩ moke marutithie mbeca cia mũingĩ wĩra ũrĩa ciagĩrĩire. Gũthondekera ciana citũ drainage, drainage ĩno yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nginya ĩ ngunĩke igũrũ, nĩgetha mwana witũ ndakanateng'ere agwe haha aunĩke magũrũ. No rĩu ĩtigĩtwo oro ũguo na gũtirĩ mũndũ ũramaka. Nĩ maumĩrĩre moke matigane na mathamoci ma cai tondũ rĩu kĩrĩa mekaga no gũteng'erania na mathamoci ma cai wabici, maumĩre moke mathondeke drainage na nĩgetha monererie maĩ maya iria-inĩ kũrĩa magĩrĩire. Nĩ tondũ wona marega gwĩka ũguo, ithuĩ nĩ tũkũ mobilize andũ aitũ tũhinge bara mbaci, angĩkorwo ĩyo nĩyo ruga ĩrĩa mekũigua, tũhinge bara nĩgetha wĩra ũyũ ũrutĩke. Na tũtikwenda gũkinya hau tondũ nĩ tũrĩ na andũ, nĩ ciana citũ tũthomithĩtie na magakorwo makĩona mawĩra macio. Nĩ marutĩre raia wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Na nao atongoria arĩa twĩ nao othe nĩ manyitane, ĩkorwo ĩrĩ responsibility ya kila mũndũ ya gũteithania na mheshimiwa witũ wa Jeff na nĩgetha mahote kũnina thĩna ũyũ. City manager oke gũkũ one mathĩna marĩa mekuo, obici ya disaster yũke yone mathĩna marĩa mekuo na nĩgetha mahote gũikara thĩ manyitithanie meciria mathondeke area ĩno itũ. Thengiũ mũno.